Like most of the slum people, they use paraffin. And those things, when they are climbed, they climb the ladder, and you see we have so many slums, and many people are suffering. My church is helping many people, Mathare Valley, Korogocho, and several other places where people are suffering. We assist them. We have been assisting over 30 years now, helping and educating children. And so it is affecting the poor people when paraffin, the price goes up. And so we want them to consider and see what the leaders of the nation can see to reduce the paraffin, even petrol. Ũhoro ũyũ wa maguta gũtuĩka nĩ marahaicire na gĩkĩro kĩnene kũrĩ ũrĩa kĩrĩ kĩahaica nginya mbere ĩyo, nĩ ũtũhutĩtie mũno ta andũ arĩa tũrutaga wĩra wa biacara ya ũkui wa mũingĩ, na nĩ ũndũ ũgũtũhinyĩrĩria mũno, nĩ tondũ tu no thikũ nini kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩracokirie capacity ĩrĩa tũkuaga, na rĩu ona thutha wa gwĩka ũguo, biacara itũ ndĩcokete ũrĩa yahuanaga mbere. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maguta moka mahaica, kabaida karĩa kanini tũrarĩ tũthondeke rĩu nĩ goka gũkuo nĩ maguta. Rĩu koguo niĩ nĩ ingĩũria thirikari ĩrore na njĩra ciothe o ta ũrĩa ĩngĩhota kũnyihia thogora wa maguta, nĩguo na ithuĩ tũtuĩke a gũkĩ-enjoy biacara ya matatũ. Mbeca iria tũraigaga itiraigĩka, tondũ nĩ tũrathire hathara ya 1000 oro mũthenya. Na ta rĩu twĩna ngari 200. Ũngĩtara ngari 200 times 1000, nĩ ũkuona nĩ tũrathiĩ hathara oro mũthenya ya ciringi 200,000. Na abiria nĩ mararega kuongerera mbeca, tondũ andũ nĩ maraiga nĩ tũramahinyĩrĩria. Rĩu tũgathũra kũmahinyĩrĩria, tondũ nĩo customer arĩa tũtũrĩte tũkuĩte. In fact, President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũbatiĩ kũrora industry ya matatũ na njĩra nene mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maguta macio mongerereka, nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno, na abiria nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, na indo nĩ ciambĩtie kuongerereka bei, na nĩ tũbangĩte ona kũgoma. No nĩ tũkwenda Uhuru, President Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũtanagoma, ecirie ũhoro wa kũgũithia maguta macio, tondũ nĩ tũbangĩte kũgoma thĩinĩ wa Nairobi ng'ima. No before tũbangĩte, etĩkĩre kũgũithia bei ya maguta, tondũ na tũtingĩhota kũrĩha marũni marĩa tũrĩ namo. Nĩ tuongeirwo marũni na 10% ya kũrĩhaga marũni marĩa tuoire na tũgĩkira. Rĩu tũtingĩhota gũkira rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa tuongereirwo bei ya maguta, na tũtiganĩrĩte na twĩna mũbango ũcio wa kũgoma, no tũtirĩ tũragoma. Tũrahoya thirikari ĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ before tũgomete. Mbia iria ngari ĩnyuaga maguta yanyua makĩria ya mbia icio, na rĩu ira tũkinya tũtinũka na mũcara ũrĩa tũbatiĩ, tondũ mwene mbia tũrĩmũigĩrĩra ũrĩa tũbatiĩ o mũthĩ o taguo. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka mwena wa mũcara, tondũ ũrona mwene arenda mbia o ta icio, fare nayo nĩ yagũire. Rĩu ithuĩ mũcara witũ wĩ thĩ.